Nekwedia kweli. Mami tiga. Mami tiga. Tende moka aba botire moka agwo na waigwa. Keki. Na ni baba. Na didi baba nyunaigwa ndi mwanake munini. Tare uwe tande gukiro raheaga hwai. Nice day fresh. Mukorore tetwari ororerwa. Mundu agere moneke hakagira ke. Ariu ni dina mundu ungi witutigawe. Riu nikio toka gukaira tondu. Ni uria maundu maikarite tikwenda. Riu ri ukiuma Nairobi ri. Urokire gwika atia. Ketuge ni uria maundu mandindikite. Na ndire handu he. Ni akuwe kila kindu giakwa ni kuhurwo kirahurirwo ngeste. Na riu ni ndire maundu tondu indo ici ciakwa cia thiri. Na nĩ ndũngĩgwĩte na thithino rĩ ngucoka ndore na ngucoka njĩke urokaga cokia kĩũria urokaga rĩu gwethere mbia niĩ indo ici irahũrĩrwo ngengere rĩ kwanza nĩ mbeca cigana icio ũreka atĩ ũratũma ũke haha kũndanga nĩ rita rĩa mũico wokire haha kũgĩra mũkagua ndamũhiũhĩria haha wokire na thabuni gĩbandĩ kĩmwe cumbĩ wa ng'ori cukari nuthu mũcere nuthu kamũgate karĩa kaigata kanisa ni kaigana ũũ na ndore wacoka haha ringi macio mothe ni ndirarega mami no riri reke twari ni ukoreka njarie aria tu riu we urona indo ni hurirwo ngengere na ari ko cihurirwo ngengere na ikagurwo i ugoka ha unjira ruci giki mami ni kiu ndiratigirie no riu ri ciagurwo ri cikugurwo hathara na handu haigurwo hathara ri mami aya indo kira umurikite kiguku ni kirona ta kingiendio ikinye bia icio ni bia cigana kwanja na you are talking riu ri tungiari horo wa ng'ombe ri na twendie nona kamugunda karia kogo muno ria wakiri wakiuga hapo mami ona hende wagutira hara njege ihokete niko gweta tiri ndore hakiri wakiuga hapo mami gwe ng'ombe yaku iguku ngucoka ndoreku ndikuri ogothie ngucoka ndoreku please gutire ng'ombe kamete kana mburi ni bana hume wale hapana iko fikiria hiyo kiongo yako kiongo yako hiyo yote yosoro lakini shauri sasa ishafanyika tafanya nini diwe indo ciothe reke twaranirie gutire haro ya mwana na nyina igwa na moko atiriri ndwethikiririe wewe kule faida ya mori wakwa okay sawa ndikire muthuri waku no riri funga hiyo mdomo sasa okay riu mami reke turore horo ungianjira ati indo citunge batuhingithie kwendithia ri nemeko kira warie okay ni ha ni kwani turaraniria indo citingiamba kuhingithia ri twambe tuhingithie citikendio ri twagorire nawe okay ndakirute ndinyika no riri ha ndukindirie mami gwika ate ngorora nako data hori ndacoka ha gutuagira ng'ombe ni rogugikena kwanja ati ng'ombe yao nie ndingoja nyonjete Nendo toiga mbeca kwa mukaguo na nda ukarite kuhikania ikamba-ini riu ndakire muka wakwa na iciru kugika atia no nginya tugetekera uria maundu mari tondu wa riri ithabu ringi kurikirwo tikire nie mathira maya ndanagerera ko ni kwendia indo ni ungeinuka ku ndingiona gwa kuinuka no riri maku marari mega ndurihaga nyumba ngwiraga urihe nduthiuka ugake kuu makondo-ini indo icio ri thie uciohore ciendio ugura mugogoteni uthi wakuoya mirigo ka mukunji riu ri kikeno giaku ni ria njokete ha gicagi mami na no indo imo ndakwira ukuaga indo ka mukunji ti ukainukaga guku indo cie moko indo ni ngucaria ingi no twambe tuhingithie iria itikambe guthii tondu wari thithino yakwa yothe yakiurira thi awatire thigino yakwa yenda kurira ni uri ona ndetige kurira thi ni thie na ruwi thithino yakwa yakiurira thi yothe kotanginjiguira tha ni no ni mwana waku haha ugu etiguo na niwe no ni muruguo waku wa mumwe ine na ndirira ona kaba ijari thata hai mami no ugi ugu yes ugu ndi ndarugama nawe waciarire tukaje tukatene ndarugama na ni hando twarikana ya mukaguo ahaire ucuru muhiu ndi wondinie ngihia mumerongwe mucangithie muri ngoma ici macio ni marikitie kuhituka no akwiririe ni marikitie kuhituka drama gucia ngamarehe haha mbe ndramona ungikunda ucuru ndi wondi mami ni ndure mu Christian no akwirire kwiragwo atiriri ohanira no riganirwo nie ndukunjira ngoikarania na ngoikara thino na ngai wakwa kwanja ni urandanga ni njwe ni yakamurwo gwa githinji reke nyumagare ugo thie hutie kindu ni ugwitikia riu mami gwika ate mami ndurage tindiurage ugo ngikena ugithika ungikena ugithika ungikwende ukinungirira andu hai lord
Oguo mami ungikena ugirika kwaria ma. We urage njangithie ndi. Ni uri mucio wanyu na mukangu ri. Riu hati muka wako. Ha turaria nie nawe. Haya suppose waciari ndaguciarire ngigute. Uturaga street ni cia Nairobi. No riu ri. Inokako. No riu ndwanjarire ukinde. Ndokuhe njohi njithe ni. Riu mami gwika ati. Ucio limu wa sawa. Riu ri no akirega twendie mugunda no arega twendie ng'ombe. Ndukihe solution ingi. Na ndungiconoka ukehariria wega ugathie bafu ugethamba haka maguta ukahura mukinyi ukehumba matonyo ukehaka njira uria ngwendia indo ciakwa. Sorry take. No indo citi ciaku ni cia baba onawe. Indo citi ciaku ni cia baba. Unajua mtu ni mmoja cia nyumba. Indo citi ciaku ni cia baba. Unajua ni mmoja cia nyumba. Hapana, hii mali ni baba yangu. Na nifatie kumukaya. Na nifatie kumukaya. Nogi. Ena muri uri kungi. Ena muri uri kungi. Ena muri uri kungi. Hii mali nitauza. Nekwedia. Oi, mami tiga. Mami tiga. Jende moka wako ngotire moka ngwa na waigwa. Keki. Na ni baba. Na ndie baba wanyu naigwa ndi mwanake munini. Naigwa. No ria maica maningite. Ngakode ndino thio mundu mukuru. Ndukajite baba wanyu renga naigwa. Ni ndie baba wanyu. Ukiri mwana wako. Kira. Ure wajikarigia ni hatha cigana. Ni kuigwa ndaigwa itaguthie. Tetote guthie. Tukurie. Acha ngwikora mambiriirie. Itia kwa rakoge ukigutaraga mundu uyu. Mana macio maranjirite bika ni guthondeka. Na ru ugoikarite toro na bangare Kenya ndenywe gathigara ngamba ngadi. Ure gekio ngwe cokorere. We ni uthiite kure guthiaga. Itio ujigete ha mimi ningekuwa nimeenda saa hii. Ni gukuhera guheria. Ni wajia kwendererio guori. Reke njeterere thimu. Wako ni nikonogonogete we niki. Arukire thaa cigana. Ndaki muiguite. Ndo na mugwa kinywa saa hii. Aya, oigwa waku. Aya, urariria to ngwati awe na. Tangirira mathi we. Tangirira mathi we. Tangirira. Oruwa ndina guo muthi. Umuthi ngia ndingita thakame. Goko kwanyu. Tiguita thakame. Ikio. Uyu uri una ni weka wega ni agika wega ni kwigurukia twi haha ri aranjiraga atiri wae ni aratwarwa njando ra muigua nduna muigua ri kacoka aranji ni arenda mugunda ti mugunda ru maundu matangihotekeka ri ni mugunda uri kwa aregwa ni arenda ni ndakorire mugunda kana nyi ni ndegurire haha aguriru ati ni aragairwo mugunda ni ndire cia ni uguruki wake ru haha ati ni anogete guikara kiubu baba na uthikirira na mathi uthikirira uthikirikia wega thikiriria ni kuthomithia wira kwa ndro kuthinaga maka roja cia kuigui hana mathi ro guja cia kuigana ni ciagire ni bia ciagire ruma mzai no thikiririe no muthikiriria wega kira uruga uruga atiriri ndirenda mungaire mugunda wakwa na ndirenda mungaire mugunda wakwa nyendie nyemo mau goko na ndia ndengita kame na ni mwage damu kugaira Roria atiriri thikiriria ndio mzani gutema ni gutema mathi ni gutema thikiriria ni thikiririo ndakinyire class 3 wira wako kuma icio nduraga njinaga makara ora makugu mako mabianire ndia ni meirire mathi ndaturire ndimwirite mathomithie mzairo wako nyonjovia muthenya unyoga jovia mbesa cigana unyoga jovia mbesa cigana nginya tigere ndajirie kugucia ni undu wa mzai aboguo na tamwira ngaire mugunda wakwa nyendi thingethe wira na Nairobi ndaira umuthi oi tukaure mumwanyu daisi turakugaira daisi kugaira riri to kaka ni 50 by 100 ri gukugaira wothie na thate no me ndiredia mzai ndira kugwika ati Orame ndira kunyita kirumi kenyite nyokwendia tondu kuri mwaga hakiri kunyita mugunda ni kwanyu ni kwanyu weta dio please orenda ha ndira kugaira mugunda wakwa thima makinya ona kono thima hare orenda ni tugeje turehere mundu wa guthima nduta basa ko
Kile mathi dress ni makarorendia. Urenda. Kile si makarorendia. Nina mangole mengi muno bai za ndio wanyu. Nikarasira mingi sana kwa sababu yenu. Yogera rere. Yogera futikamba kuria. Kwao. Yogera futikamba ukaguthimire. Namuthikire mzae. Namuthikire. Futikamba yoke. Mwaguthikiriria. Mwaguthikiriria. No ngugera ngero guku. Na ngwita thakame. Ate ya nyau na te ya nguku ya mundu. Ndamubenda kasiga no kaundu. Nonsense. Atiriri ndi muri. Ndi mugaine wa ni Kanite nake. Nyine murakura atiriri. asa ugairwa Urandwa okotwo ni hari urenda. nukugairwa kawe muru nukugairwa kawe muru Wewe uramwira atia. Wewe urenda kuragwo. Atiriri mwana ona ni nduraga njugaga. no au Mwana ni nduraga njugaga. Mwana ni nduraga njugaga. asa Acha niguo ucio ni ora ucitika nake. goroki We thie thiugira viti thie nyamu utuguthimire. gira viti Baba, ucoke ucagure riri hari ukwenda. mwena uria kwenda niguo kuveo Na niguo kubikia we. Naigua. haya ni ukumuikia Ngai. kaito cio kito Atiriri andu aitu. Asa tamakaiwa no wangwa ni arambirwa. Mani aranjwa fa. Kagure. asaru ngai Hetigo nguga. ono waciarire Hetigo nguga niguo mugaira. Ino 50. tigire kirungi Niguo mugaira. No mwezi ati. asama Acha ti ucio ora gutigwe uyu ndanginyi kuri kirugi giakwa. Uri gitumi. niki Uyu uri kuisha jua isi damu yangu. Sisi damu yako ungesema ni bagi ningesema ni bagi hata haya Tira kama yako. ngai akasaru nduri wa mwira ati ndie ndamwira kumwira ki to tuaga ndawa ndau mwana uyu Ai. Urona mundu ukuraga ithe. ona ngiona gakura ihako tinie. ona inyiro tono nie ndi mukuhi Ona inyuru. tono nginya yule kari hana riri rihana fezi wekino ndakora ndari wo uyu weki yoyo nikira na mwagi kahora ndakai Ena futikaba. asa ndari nayo ona ndokite nitoka garia maereko muroka guthura tia gwikirira ndeto ciene tondu wona nginga twanguika ku Ndiri ndamenya ndanaigua. ni atiriri wanaigua. reke njurie kiuria na nita reke njurie kiuria ungiciara mwana muthungu na muthume guo ni muiruri ungituika ati Hekigo. no ni tabakani ni kiburukirwo kiuraga Kinagari, kinagori kina vinya kinagari ni mahiri na mwana. exactly oreko ore waira tu Kiro uri gutaga kiria. komera yo kanagia takataka guku Haria kiria. Kinaga tarora ukinya copyright. mundu ucio ona kari guku kabacaria ndacerire mwana uyu tindi kimundu kira yumiririe Kuberia ke mwari na kiobere. no kuria tiriri kotaigua ndaha kondi ukio Ona ni ndamenyire ri ona tukioana ri. takirai Haki agira kangi niki. ndori atiriri wagethatire wakenyuire njohi Gonyua asa njohi. kunywa pombe gacaru ndori atiriri wanda una haida kitu twitike serious yandu haha mwana mungi munyitira mugunda ri Nigumuti kora murikara ona ni ndo nguguterurania we ngoja no nguguterurania okai mutige abai no ngumuterurania nema tiwa oka tiwake no riri Mzee. Nathi gwaturanga ngunyendie. Niko mathi. Na ni gukurevera tumo twa kuruga. No. Tinyu ndrera. No ndrera. No ndiruga u. Na muthikiririe wega. Ndoka ndakora mutathimire kamugunda kau uguo. twakwiro cegure hari ukwenda baba witu Na ndithie baba wanyu naigua ndi mwanake munini. Naigua. No ria maica maningite. Ngako ndino thio mundu mukuru. Ndukachite baba wanyu renga naigua. Ni ndire baba wanyu. akiukire mwana wake Kira. We, Rauga atiriri, mzai, nathi gwaturanga ngu. Mathini gukurevera tunini, icio ingi gudrendia. Naigua? Ndirate mamete igana? Ithatu. Mathaa maigana? Temena. Ndirate me ithatu. kotaraigua Norajira ria ngwika. ndaraigua niki Ngiuka mzai. Ukora haha. Ukumenya rito waigo ni kuga atia we. Kuma ndona cia rafu ya kiana. ni ukondahera tumite twiri Kwanza ni ndarwa inyo. thaisi ndukuro Ni flat. na ni maimio rio cia na muthimiro matiwani no nginya rihane benjo ta riri Bas. tebenjo Nditigihia. ndirakenda tondu riri manire ata riu ri Ke muda ni kumutigira. ngoja apogia Waname mucie. wanda hu ndugathie bada huo yangu ona tamwete kana ria gukira kana gukira kana guthika ndego thie ndenda gukuria atiriri mwana uyu no kondo aku gatu waku ri
ukarutwo matongo no ndigakona mo ndake kogo ndugakura matongo ti maguka guku kirimu giki uyu uri handu acoke ngai ngatho ndibonete he undu ndamuhingicire ngihika nario o ndaciaraga na kondi njangirire ingiyuretie ciana haha yungimenya tunaenda tuona nja aya takao ndigukwira thie kou no atiri nikianjia kwiiga tuciaraga apotie kuika ka mutumia uria uthiaga haria tago tiga tikiburano ora kanyiro ginya white ya white atiri wanda wika atiri ni ri ha gukita gacaru ni na gukita gucokaniria ikatiriri kiu tukata muthuri kihi kana muthuri mukigu mwana no arera nima aigana wagite mwana tutirega tuhorerie mwana na ciana ndirarera ndaibono ikaiya ndaibono ikaiya atiriri ona mugaire goko ni kai ariwe wahikite goko koma Israeli ndio mukaguthukiria mucie shaitani ici aya ndona kwega sana mahiera ile na muruwe mokagot kutithira baraka na gwatikia mwaki shaitani ici ni goko ndehenjeire ndio kwa wakoi wa githii goi ngai kaya maguru kakai muhoro menyekaga atia ini ni mamake kitikia wanda huhu reke andi ukande muiguithie wega twendie tuthie wewe asa nawe unasikiaje baby aya kai ko mradera aya adai wanatia yako yori dia ko twagira bia cito they are just intruders atiri mwana kio tuira ruta guku Judasi wira ruta guku tondu niki areka ina ri wira we ndo kore wewe mtishughulike na stories yanyu ndikie mraigire mambo mako mimi niko biashara zangu nyinyi mko biashara zenu no akwereria we tondu randora nawe nyamazeni nikio kira mugia akira gatorando tukwareirie we tigai kaithire ari waregire guturiha mbeca citu rundu twitagira kibaro ithe tiguo ithe na gutiratindirie andu ithe na muthe tutiakora andu kuu mugunda babe au ni kirani babe ni nini unashida pa kusumbulia time we ukari murata huyu mutiri mwamenya aya hamjaijua ngai kagurema utwikite thoni uguo ma ngai mwathani nikio ratwareria takirega mwaki uyu ni mwana wakwa ukoya mwana wene uyu ni mwana we mwanake we ndire muthuri ndire mwana niwe uramwita mwanake ukonia mwana njaga gakura ni uri haki mwana niwe mwana niwe we neguo mwana ni nini we tatia kujua serious ya wana ni ndi biashara ile yako tigorimo wete katere todo tirenda kumeka no thuki ciana ciana ka ndwa tuthukia tunengere mbeca ciringi gana na ciringi tene ndoi tuguthukia mwana na itura riri mimi mtoto wako ni moruguo uhana utaking'ombe wako ndamwitalia mae ndamwagilia maji tigana horo wa mae mwanake tathikiria ana tutengera maguru wao kaira nyenda no rakwenda wewe kai kare mwanake ko wa ni mutige maundu we tiga maundu maingi kumwitereria mae nako nikaigua cia mwana kando naigua kuhutia we ebu tathie iwe tuma shughuli citu ona mutire ka nginya nduma have fun ona mutingireka andu mae wa time bana wekere pesa no ngutumira mututhengira ndatire na thina tumuri uritumira atire kagure twaritie ma tutire na thina na mwanake uyu kana muthuri uyu ora gutuika na uraturika thoni mwanake uyu ndagatugeithia barabara-ini nendo yaku nyendete mwanake urahe kindu ngimutuma angirire ora nduma ndi mwana waku ndu hano ta mwana uri mwanake niwe atiriri tuthiete kwa sifu mwekete kwa sifu watu turaririe ni muturaririe mutumia uyu umwarire ntonjariire thikiriria mbeca thimu-ini yakwa thikiriria riu Very fast. reki mathuke oko maisha no makuthukira maisha ri reki mathuke cia magana mana mathiko igere we ndake mone bila ya mbere wakweria ati niratuna irigo cogo twati ndirarikana ni uri motikandehera no rane sama izo haya
Aterere. We. No sina kene ya thimu. We. Ora na kene ya thimu. Reke mwana guturia. Kuja. Piga. Shika babe. Onika niki. Ni mwana wako. Ni wako. Mimi ni mtoto wako. Tafuta benteni Wacha wako. kuniangalia hivyo nikiwa chini. Uju nini nitafanya? Ninasikia. Amuka mwele. Ninaona huyu ndani. Hebu amka. Wewe, tabia mbaya. Hebu enda. Ako wapi? Dothie. No mwele yo thimu. O mwele yo thimu akomerete haha na mukonyo muraihu. These people I don't know. Kucha people. Hala. Wanafikiri aje? Kwani huku ni kwenu? Mtasikia au na nini juu. Kwendeni kabisa. Usijali. Ile je. Tira ni kwendeirerwo. Nona kana gaja theki moria gatiga turakera. Turakoria maitugue kuo. Atehe. Tawe no age gukuya tondu. Ni na ndireire. Muire tu ucio kana na meka igana. Muire tu ucio. Nduraigwa we uma mbere yakwa. Teni andireire. No ni reigwite we ni menetwo ni ciana muno itura riri. Niki ndekire. Matiakorirwo kimakunyanga agiburi. Ati wetengera ugatahire maituguo mai. Eni ona tiane rika rere cithu twakihuragwo biu. Biu. Matindogo kimahura nikio raririo ria kwenda ati akwira atia. Ithuĩ no ati ndaraire. Eno ni atumia itura niko ya matutini rugano. Warigia ukagotume nduka. Na hingo yo nĩ ta mutino mataima watumwo nĩ mamu wanyu ugacoka ugacoka muciĩ warigia nĩ ndakuona uka utume nduka ona angĩ matiaconokaga nĩ ũgũthira mbembe ici gĩthĩi gwako kone kĩa kũrĩo John matithire ate gĩthĩi nĩ ndanathire nginya andũ gĩthĩi nĩkĩo na hingo agũthiĩ ũrĩngĩ gũtũmwo kũhoya kĩna tondũ mami marĩ ahoi mũno tangira ukore ngima ni ngwera iguru na no gutwarite kinya mbembe icio githii na ndukitinirio nginya ngima aciari atene tare kurera mareraga no itura ria rari na ngoma uyu nake gaturira cai athire ndaigua nginya ukinuka muthithie guku tuturauma tutari one he utikaribu acai ni kathira acai ni kathira ndakiuga atiriri hate gacai gathira no kokinyua kagure ndauga atiriri ndungiakinyuira nyumba rimwe riu ri na igo mundu agitwethera kanyamu tugigigia kanua ndakora nuka ta irio ihakuhi kuhia kaka gatheri kanjua ndako gatunguruka bikane kara ka mahuti kagure inde kara turinga tukaigua ngaragu ya turengo guo niona nguga ni mukurite ko basi igana na igo tuikara haha mathara utoka tondu turi kuma tukire ri tukurite ndacigana kiroko gya tha inyore ire twekira tu irio we no kono mundu iciko ithano ni ithe waraturinga reke thuku mate kega githeri githakai kegetoro kimani githeri kiu nikia bebe chua udara umithia bebe ira we atukanagia boco no we minji na orona by the way we kurugai kawandikitwo mukawa-ini urugaga we ataigua kunukire ma kasi wakaga na gitukuru kiriku wekira kiria saini iki gya thweri ole saini ndeta saini na kiria pilipili ndigwa gitwo ndia na ni kore pilipili ngiri pilipili ngiri iria tura twa bragi twa iyo kastana sura ira twekagirwo riri pirau ara kabego karia kagwithagio etagwo pingirili ndio agetagwo ni atho ni ciendete tunyamu tu muno ni horo wa mirugire ri kenjuge nditoragia muno ni kundu thia ngacera tini ndugaga no no at least ni wamenya niki to ni pingirili ri riu mundu agithi eguragwo huko uthimagirwo na giciko kimwe kima 10 bob ciringi 10 nduka ciothe kana kwa ndugura aranjiranirie na mathara ati atandikire kora nginya nduka ya maguta thikiriria ngwire indo ici ciendagio ni muno ni thweri ndekana huko mathoko-ini nitie maruga nyamu icio pirau ndigwa nicio ciranuka guku tokoro ni yo basi icio uti handu tangikira tuirio no wikira gatheri-ini no wikire no wikire riri kigwa kiu ni gitakia ndia marigu
maributa hego muno nekete password Hizi ndio gutumira ni ruo. ati kagure wako ile pesa nilipatia nime aja aikiri kinyakiri kumia Tiga ide. isi ni aliriani na yaikiri ni limited Chokia. Runo ake igwa Ela thimu yaku yaingiria Ndio message kana- nditoi. eh Gabia ginya ya atuma kiroto atuma kiroto ya gabia ginya metha ya ruruma. ajoka na kasube Atiriri. mani magara mani kuma magara Tokwenda tuwe kasi na sube. nyo cia sube no he mundu yo hata cia mwana Irio icio nĩ hĩu ta makaĩkĩra irĩu. we Ici nĩ cia gũtũcamia. Kagũre. Nĩ hĩu. kagore Irio icio rĩ nĩ hĩu. ano kare kigodoro minjino ni ya kigodoro Ndakwa ndĩũmĩtie ngarĩ ta kĩrĩa. ano ni danu ka musere Nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, irio ici nĩ hĩu, rĩu twĩkĩrĩre. timwikirero Ĩni. mundu ni akarego mundu akarego wake akorwo ndukuhuna ici riu ni atia nginya nyama na haha hena nyama ino Nĩ itherũ aratũringa. we ino nyama ngima tiga kwaga ndafu Aiya nĩkĩ itanona nyama hakwa. ndirire Mũirĩtu wa wĩra ekuo. Cio kwa cio. Watũrehera irio. sare na nyama Itirĩ irio nĩ ciatigana. Tio tagira irio. Ota ukagita sawimi. Ĩno nĩyo ya Nyandarua minji. Urenda tuike yako. Renga thimũ twambe Ndio kana mo mwamenya miji ziko hiwa na hiki. Nakole miji ya kagodoro. Nakole gasukari. Kami kaka miji kaka nini? Ni ciathira tia utinda gukithumbura. Oi nĩ maiguga harĩa cirathiĩ. Asoka watinye gĩtũngũrũ kĩnene mũno. Nĩ mathire othe. Ũguo thimũ mwĩrĩ. Nĩ waigua? Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Unisikii? Wĩke ũguo ĩ. Marĩhĩre. Nĩngũgũtũmĩra. Ciatũthiĩ. Nĩkĩ kĩũru na ithuĩ? Itherũ rĩrĩkũ? Mũrĩ irio ciakwa. Nĩtũkinyĩtie itherũ haha. Iyo kĩ? Kagũre. Ũthiongerere inio. Na nĩ ũndũ kwaria wa noguo ũreciria haha reke ngwĩre please. Mũremagwo nĩ mũndũ kũruga gwake mũtinda mũgĩcoma nĩ Ĩkĩra irio rĩrĩa tiga gũtũkua wana haha. Nĩtũ ya atumia agima. Ĩrĩa to nginya tũcirĩre haha. Tũthece. we Ndũgathaka na ithuĩ rĩngĩ. Tũtindĩhete kũhũrithia story. We tũhũga ndeto cia itũũra. ngũmũbakaga na irio Nĩũkũgĩa hakiri. na mũtĩngĩruga kwanyu. Ũkũruga irio tware thoko. Conokai. Gũkũ nĩtũrĩ gũtiagaga indo ũraigua. Na nginya ciana cianyu no ng'aragu ira mũgĩtinda Watwarĩra ici. mũkĩũrũrĩra irio. Kaĩ mũrĩ agũrũki warigia inyuĩ ngamona gũkũ rĩngĩ mũretete ndaitio a meno ino yeno njoka cia mĩrebu tiga ũrimũ thiũkare na nĩ wa ng'aragu ngoma ici nĩ ikarĩ irio ciakwa.